Deputy President Rigathi wa Gachagua ni arikitie gwikora haceke thutha wake gukuruhanio na Morara Kebaso mbeu njithi na iria iragithia President William Ruto toro ni kuruta thirikari ya William Ruto mahitia o ũndũ ũmwe na atongoria ake ĩndĩ itanakũmenyithia ndeto ĩno makĩria na nguoni ũrĩa Deputy President Rigathi wa Gachagua aragĩkuruhanio na Morara Kebaso niĩ no ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno mũno makĩria wĩtĩkĩre ũkorwo gĩgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ na ndũgakorwo ũkĩriganĩrwo ũkĩhihinyaga kĩengera nĩguo kamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twakorwo tũgĩkĩra marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkunũka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Orĩrĩ ũtongoria wa President William Ruto ũthiĩte na mbere kwaga gũkorwo ũkĩhokwo nĩ Akenya aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ harĩa Akenya aingĩ mategwĩtigĩra mathiĩte na mbere kuga President William Ruto aratwarithia bũrũri wa Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona thengia wake gũkorwo agĩkiria Akenya na njĩra nene na njĩra ya kũrehe kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa thirikari yake, na President agĩcirĩtie atĩ bũrũri-inĩ wakorwo agĩkira Morara Kebaso arakorwo akĩyumĩria na njĩra ya gũkĩonia Akenya ũrĩa Ruto arakĩhenia Mũkenya na njĩra ya Morara gũcoka kũrĩa Ruto ararugũria mĩrandi mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya handũ warũma harĩa Morara aronia Akenya atĩ President William Ruto ararugũria mĩrandi oro ĩrĩa yanakorwo ĩkĩrugũrio rĩrĩa President Mũhuru kuĩra Uhuru Mũigai wa Kenyatta akĩrĩ matamu-inĩ ma wathani. Morara arakorwo agĩka ũũ nĩguo akorwo akĩonia Akenya wega ta wega atĩ President William Ruto ndarakĩmenya ũrĩa angĩkĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩguo akorwo ũgĩgĩkũra. Morara Kebaso ona agĩthiaga na mbere gũkorwo agĩũkĩrĩra President William Ruto nĩ akoretwo akĩhoya Akenya ũteithio na njĩra nene nĩguo ahote gũthiĩ na mbere gũkĩanĩka President William Ruto. Ĩndĩ ona akĩhoya ũteithio ũcio nĩ araikara akĩonanagia ngari ndungu ndungu thĩinĩ wa mĩtambo yake ya ũkinyanĩria na kuga wega ta wega ategwĩtigĩra atĩ ngari ici aronia Mũkenya nĩ kũheo araheo nĩ sponsors ake arĩa marona agĩka wega rĩrĩa arakorwo akĩanĩka President William Ruto na ũrĩa Ruto arakorwo agĩkua Akenya na njĩra njũru. Ngari ĩno na ĩrĩa ĩrĩkĩte gũkorwo ĩgĩtuthũra gĩcanjama kĩnene gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩrĩa nĩ ngari mũthemba wa Land Cruiser Prado nĩ ĩtũmĩte athiriti a President William Ruto arĩa matarakenio nĩ Marara gũkorwo akĩonania ũtongoria wa President William Ruto ti mwega manjie gũkorwo magĩkuruhania Deputy President Rigathi wa Gachagua na Marara kuona kũringana nao marauga atĩ ngari ĩno mũthemba wa Land Cruiser Prado ĩrĩa yandĩkithĩtio kũrĩa kwa NTSA na namba ciayo nĩ KCX108G makorwo magĩka ũthuthuria wao wĩgiĩ ngari ĩyo yandĩkithĩtio na kambuni ĩmwe ĩretwo wa Mũnyoro ĩrĩa kũratuĩka nĩ kambuni ya Deputy President Rigathi wa Gachagua. Ũũ nĩguo ndeto ĩno ĩragĩtirendi gũkũ ng'enda-inĩ na niĩ nĩngũkorwo ngĩkĩmĩkuoti. Shocking details have just emerged revealing that the vehicle being used by Morara Kebaso, a Land Cruiser Prado KCX108G, is registered on the NTSA website at Wamunyoro, a company owned by the Kenyan's Deputy President Rigathi wa Gachagua. Thutha wa ndeto ĩno gũkorwo ĩkĩyumĩria na gũkuruhania Deputy President ũrĩa nĩwe Rigathi wa Gachagua ũrĩa arakĩnyitĩrĩra Morara Kebaso na ĩkanjia gũkorwo ĩgĩtirendi na njĩra nene, nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma Deputy President Rigathi wa Gachagua akorwo agĩkora haceke kuona Akenya aingĩ nĩ manjĩtie gũkorwo makĩririkana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z gwatuĩkaga wega ta wega atĩ Rigathi wa Gachagua arĩ ũmwe ũrĩa wendaga thirikari ya President William Ruto ĩkorwo ĩkĩhagũrwo, gũkũ nao arĩa angĩ makĩrĩkĩtie gũkorwo makĩona ndeto ĩno ya kũmakania nao makanjia kuga mategwĩtigĩra atĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua arageria ũrĩa wothe angĩhota gũcukuma President William Ruto nĩguo akorwo akĩrutĩra Akenya wĩra kana onie Akenya Ruto ndaramarutĩra wĩra ũrĩa gũbataire, gũkũ amwe nao magakorwo makiuga Rigathi wa Gachagua areka ũũ wothe kuona ena mĩbango ya gũkorwo akĩrũgama gĩturwa-inĩ gĩa President 2027 nĩ ũndũ wa President William Ruto
gukorwo akirehe Raila Odinga thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza undu uria mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua atarendaga. Akenya aingi thutha wa gukorwo makiona ndeto ino ya Rigathi wa Gachagua gukuruhanagio na mundu oro wothe urakihurana na thirikari ya President William Ruto, aingi riu ni manjitie gukorwo magikiruta mihwa mwanya mwanya haria ta uyu arikitie gukorwo akira mututhuri wa ndeto ino guku ng'enda-ini ati so are you defending corruption? Is Morara telling Kenyans the truth about corruption in this government? If yes, even if the vehicle is from somebody, where is the problem? Oyonake arakarite ni undu wake Baso Morara agakorwo akiruta woni wake na agakorwo akiuga this guy thinks Kenya belongs to his father or that Kenya is a village. How can an Hydra compete with the president? We know he is being funded by LSK, Wajege and others. We can't have a country where some fake individuals are conning people in the name of branding. After demonstrations failed, they are now looking for other ways to tarnish the president's name. Kenya is not a village. Ruto kumi bila breaker. Oyonake agakorwo agitetera Rigathi wa Gachagua na agakorwo akiruta woni wake na akoiga, you, we don't have time to divide. Why are you being used yourself? Just leave Rigathi wa Gachagua alone. He is the deputy president, and when will people realize good or bad leaders are praised on the throne by God? I want Kenyans to read about the story of Moses' sister and how she was taken from royalty to a segregated place because of bad-mouthing his brother Moses. Kenyans, get wisdom. You have right of every word from your mouth, but there are also consequences biblically. Oyonake akaruta woni wake na agakorwo agikiuga wega ta wega ati, of course, he said, the car has been donated to him. I will also donate my pickup to carry speakers. Sioni shida hapo, and we are also sending M-Pesa to his number. Oyonake ategwitigira kana kugwagwa akaruta woni wake na agakiuga, I used to hate the owner of Wamunyoro Investment, but if he is supporting a fair youth to put the government on its toes, then I already like him with all my body parts. Oyonake agakorwo akira Kenyans, I want all Kenyans to support this Morara guy. Even if he wants a house in Ruda, Kenyans should buy. He is like those charlatan pastors who winking gullible followers and extorting money from them. Edo's method is a sure way of extortion. Morara will end up like President William Ruto, or even worse than him. All politicians are the same, including those that are still in their mother's womb.